Thengi muno nitwacokereria tabarani kwi Gwathereruka ningetwo Mwangi wa MUNUKU na guku studio ndina mugeni wa bata muno na nigwira maita maingi tukigeria kugacirithia ugitiri waku muno makiria kuria uikaraga onokorwo no tukorwo tukirora apartments no muthi kana last week no muthi ndira tuthie tukirora na muno makiria nyumba-ini kana micii makiria icio tutaga family homes kana bungalows kana micii iria ikaragwo ni family twakorora muno makiria mwana wa apartment no na studio twina mutaramu wa maundu manu Kevin GACUNGA ajira no wa Wanjiko umite kuria mwana wa Ruku kuria mwana wa Ngigi na ni agiokire niguo tukorwo tukiareria maundu maya na no agitura no AFROSONIC andu niguo magwita Kevwa AFROSONIC majira AFROSONIC no ya mami no ya baba no ya mundu gwitanagio na undu uria kaga no ya muno tondu ona no gitwendagia uria wira ura mundu akirutaga no kigwa he mundu wanjirire ati wigua ati kama uo curu kinothi wa mathigara indi riu ri tutanakiria ri ngoda tugicokereria tukorwo tukiaria horo wa automatic intruder systems terethera mwirori atiriri ndaigua automatic ri ndacoka ndaigua intruder ri indo icio cieri ndio githoko kia ritohire indi tutariye automatic intruder systems ri ni mitambo ya gutiria muthemba uriku automatic intruder alarm ni direct class systems okay sawa automatic intruder alarm ogwo igwe gitwo automatic ino ni alarm to nginyagia uthie haria manyu ati umehinye kana wiki atia niyo nikiretwo automatic intruder wa intrude yo niyo automatic etirigaga niyo ndirani gwikwa ati kana ki ni ta kindu gicetetwo ati mundu agera hau kana eka uria tagirire gwika gikariria kingora kiika nikyo kiretwo automatic to gitirani ukorwo hau ati uhinye kiria na niyo ine kuite indo nyingi thiini wa nyumba na ni very essential ni yagirire ni afata muno kwi nyumba anomo onoko ni akombora kana yake iyo alarm ni afata muno ni ifuatanaga hadi na andu ega muno na CCTV tondu ino ndakwire ngihe ndagwetete ikona sensor cia dirisha cia mirango na cia nja ira detect movement na nicio ikienda tutairie mwiroreri na no cio ciikagirwo kingora kiria ona hari iguru tutakinyete nyumba thiini ri system ino no mekere rugiri-ini na ikyo ngitairia mwiroreri rugiri-ini ni ndamwite no wikie na thiini rugiri rwa thitima after ihiga ati mundu angirukia ihiga ria kuwe ni agukora kiria wa cia thitima ikirite rugiri hota gukunga kana kugira thiini okondo na rwa ihiga ri no twetire natural fence tugeta kaiga ona ruo no wike system ino egwitwara mgutire handu hothe itaroreire mundu to haria rugiri-ini no wikire indo igiri tuge twambie na rwa mahiga no wikire nyamu itago vibration sensor ukutwikira tunyamu nito sensor tunini tugutwikira na thiini mwena wa mahiga ati mundu angigeria uka kumoma rugiri rwaku no ari gutha hanini egatiriga vibration yo kanyita aiko rugiri rwaku ni rurungi rwa gukura alarm yo wikagira nyamu cietagwo beam sensor umekagira uthia mwico wa rugiri na mwico wa umwe kanya mukaronana karacora tari line yako imaginary duramiona koja wamita beam sensor gekagirwo mwico na mwico yo no gathie mita igana rimwe mita 50 kuringana na compound yaku beams icile nita iya he kundu kungi ndathiite rimwe ni gicerangaga ni he mundu kirika kunduta nja wa bururi akindora kundu kwari na matawa mautare ta maria mako thibitari mundu e corporation madorago no essentially ri ni ma security ati taru iko wina cuma mako mwere koguo ri makuona maka detect cuma icio ni muthemba ucio riu ni muthemba ucio riu ona ici ciko ciikagirwo beam sensor mwena o rugiri-ini rwaku agao ni rwa gukura tondu gwikira ka vibration to rugiri no ruhurutoga riu wikagira ino mwena o na mwena uyu next to rugiri ikaranta ari parallel rugiri-ini rwaku ha kwa hana rugiri rwaku ndenda twarerie muno ri tuge he mundu utakite rugiri rwa mahiga akirite ruge muno mekagira rwa kaiaba so rugiri rungikorwo uniform ri kana rugiri wega ri rucetwo wega ri ukorwo straight wikire ka sensor kamwe mwena uria kamwe getagwo transmitter kangi ni ka receiver kamwe ni gagwikia kangi ni gakwamukira kamwe muico ora na kangi muico uyu tuformaga line imaginary
ati hena karaini tuo twathondekaga tungikona na maitho maku rwana ikwita ndungikona na maitho maku no ungihitio tinie rugiru rungi kana ukunge ukire tu tuikanie karaini kau eragia kingora immediately mundu mane makihire Kevin ndungikunga rugiri-ini kwene either ngui ng'ombe kana mundu agerie tu akiranie tu karaini kau imaginary ereragia kingora tondu finally ni ngutairia mwira uyu yumaga haria igarehwo na waya nginya haria nyumba igarehwo nyamu itagwo control panel na kingora igatiriga na yatiriga kingora meno irire gwaku kana gwa borithi kamenya kwi mundu wakunga na ni ukumenya kwi mundu wakunga na akungira mwena uyu na hindi wina kamera ri okorwo riu wina backup ya kamera ri ni ukumuona no kurora tondu ikwamba ukwe mwena fulani waku either wa left kana right dia kana front mbere kana thutha kana mwena ore kana omotho wa gwaku ni gwakungwo neo yambagiria nyumba icio ni beam sensor ndagweta mwiro cia rugiri-ini ndamwite ni ngamwira haria rugiri-ini ona ungiingira tu compound-ini tu mbere ya ukinyite nyumba ni ciikagirwo nyamu ciitagwo motion sensors icio nacio wakaga ta beam no ici tikonaga gukicibu mwena uria ikaraga yo niyo irutagira tari tourist wa tourist ici ari wa mirori no ndionekaga ati ungioka interfere ubroko kamwe ikarira riu cikagirwo nja wa nyumba kuthiururuka nyumba yaku ati mundu angioka okite ona tuge kwi kamera na ndukumuonaga okite akinya kuheri nyumba mita ta 15 nyumba kingora gigatiriga agonya igetiriga yika ukamenya he mundu uroka toward the house wigitoire okite nyumba agowe hau no kurora kamera wambe one hiya ni mundu wa ungihoka gati mundu ungioka wona ti mundu toy ukarega kingora kirire biu na ukahurira thimu ari ungihurira icio cietagwo motion sensors detect motion movement of the eja ciikagirwo around the compound nicio motion sensor wikagira na thiini icio ni ndakura detect movement ya mundu nigetha wakinya haria ru ungiuka murango-ini dirisha-ini kana nyumba thiini ni kuri sensor ciacio ona nyumba thiini gwikagirwo motion sensor no yawe ko igitwo PIR no twamba atigite nyumba thiini na aramu ino tuthie haria dirisha-ini kana mirango-ini abotie na ndito ndita hauri tajira horo isi wasita motion sensors ri tuge wina compound ine wina event wako no cihorie ni gucihoria tondu wikona andu ni makiurire mucii ri ciahota gutinda ikiya ni automatic no he handu undu ucetaga kana ugaci deactivate he kanyamu getagwo keypad icio ciothe ndakwira cia alarm intrude alarm ni iri kanyamu gekairwo ga keypad kanyamu wired gwaku nyumba either murango-ini wa bedroom kana hari ukomaga ugakontrolera hau kana hari athi murango wa sitting waingira hanini hau uguo getagwo keypad remote keypad kau niko uactivateagira alarm yaku kana ukahoria kana ugakia mwena fulani ugatua wina ageni me mwena wa motho ukahoria sensor cia mwena wa motho ugatiga cia mbere na thutha na mwena wa urio kana ukahoria mbere na mwena wa motho ukera ageni mutigathie na kuna out of bound na god ne wa mera uguo mage kuigua athie na hau no kingora ukamenya ukamwira ithi ndigukwite mwena mutigathie ndugathie icio ukicikira na uko mucotha gitu andu matikuga ni wikiri ati ni rahoya ngoma riu ati andu emonera andu matigathie ndakwä technology no ngimibuata uguo andu aingi maigaga nginya kwina uhoi wa ngoma tondu ungimitwara kundu gicai kundu andu matoe wega ukwirwo ni urahoya ngoma ndia kwete karugano ka mata ma sensor ndi munini ndaigua mundu ucio ndakomaga ati uthiaga gwake ocemete magakana ni guturika ni hora mata ni ngumutariria mwiroreri wega ndawa narikia kumwethera horo wa intrude alarm uria ruta wira ndakora compound icio ma ni mahoragio sensor icio motion sensor no ihorie mwena uka mwena uyu nigetha wakwiriu nyumba mundu no akiuke ku guothe akirite no gukinya dirisha-ini kana murango-ini ke twambie na murango wa nyumba wasta kuwikira biometric na ki ni wendaga gwikirwo kiria intruder iyo ya mwitagwo magnetic contact ikumenyithagia murango waku through alarm wahingurwo nio andu a macio muno macitaga MC not master of ceremony kana na ugo gicagi-ini turega uthii handu na guku Kirinyaga Kirinyaga
twathi handu tu MC wari kwa kiuga atiri twetagwo MC kana mwene cioro ti mwene cioro rakiuga unaona MC tondu nio makiraga andu atiri ndi muthiite kundu muri ageni mugibatara kwirwo MC no ugaga MC no twira atiri tugituga muri uigwe muri nda mwari ya sanzire afuataga ni ugithie mwena muna riu nikio mwica nikio makiuga mwene cioro jigo short form is ta MC ni ko depend muno kuringana na wira uria uraruta riu ni ungiuka ni wira-ini unjira horo wa MC gukurutira magnetic contact icio na andu agi guthii kuga MC wira master of ceremony kana reo kindu kingi riu itu to cio MC cia murango magnetic contact ino ni ga to contact ikagirwo haria murango-ini murango ni uhingaga na ukahingura haria murango-ini wagekira kamwe mwena iguru na kangi mwena wa thi kamwe ka magnet gako niko karathie na murango kangi ka circuit ka wire ruthingo-ini ati murango ucio wahinga ni ukumenya murango ucio no wahinga wahingurwo ni ukumenya na wahingurwo tai na rutha uririe kingora ucio uririe biometric ni yakugiria ndukahingure no ino MC ni yakugiriria wahingura kauga mbu nikio ikagirwo na kingora of which ugikorwo taru murango wina biometric ri we ukihingura no kunugo turatua ni wahingura utai na rutha wa utue na yara muyugiririe biometric no atua no ahuraga murango ene no anina no ndurahura ati ukuhuraga murango ugicire riu ni ukuingira aramu nawe kaugiriria ikanyita kumau ikauga buvio na ikarati andu arothe me hakue ikamera murango vai no violate no iko wina rutha indi icio ciothe ukuhingura wega ndauke ino ikagirwo murango wothe urauma nja nyumba-ini yaku kana room utangenda ikirwo ti bata gutinda ukihinga na masabi ugathii kana biometric kana kana agondo ina ndo no tu agwikira biometric sabi no ciure kana ko mathoreke master key mahingure no wikira alarm no activate ni activate go thimu-ini ati murango wa gathito fulani gwaku igire ndukana hinguru ri akahingurwo uguo ka message thimu-ini nikio ndakwira atiriri mitambo no ni agirira makiria andu no gwicagine makio mundu ni ngoma yaho ati heru ina twerie tutikana ingi ukingiro uguo kwa menyete ndakimenya ni system yekiritwo ati waingira ndathie thimu-ini riu no atahuga ka nyumba thiini no ko ndu na invest muno na biometric kwa invest ura wanja na biometric karumu gako gikire karam ka magnetic contact kaga ikwiraga nigetha mahingura ukamenya na ukarora kamera-ini ni ngani waingira na kiingira gwika itho mukanie ni mundu waku riu ndaiga andu aku umukanie kana umuhurire thimu tuo tuthiuruka mirango yothe murango uraingira murango wothe ura exit nja kana thito kana handu hothe utangenda kuri mucii hindi tiguo twari horo wa mucii no security ya mucii kauge kagirwa round uguo riu ri henya mugi kumetire pia ya kana umetire ukuitha ndwi ni motion sensor riu kwina ino ya nja ndakorekagirwo nja na hena motion sensor ingi ikagirwo thiini eke twire ha mbere wa motion sensor headrisha tonto aba twarwa murango headrisha mbere atuingirite motion sensor ati no biti murango niguo kana urekugera murango urukie dirisha kana ora andu maiga ati haha ngurenga pati wega urute gicicio hingure dirisha no wahingura dirisha he kacuma ukurenga weheranie riu dirisha-ini twikagira nyamu ciitagwo electronic vibration sensors electronic vibration sensor ici detecta ka movement no guseta level yaku ago kundu kwitukagira makari manene uregulate kire urenda move vibration ile urenda ago kundu dirisha ciaku ni firm na utiutakira makari manene urenda tuka vibration kani ati ungiguthana karamu uguo ikairia kingora ikoya vibration iyo neka ikingora iyo ni adjust akuringana kuria urekira iyo no adjust riu ti client uria murekirira ni nyuta experts kana ithu tuka gwaku tukamenya ta tukora dirisha yaku kagone wi kagone inenagio ni ruhuho tukamenya agone yaku inenio ni ruhuho sensitivity tutingikira very high tugwikira ero ndwatindage ugiukira kura dirisha-ini kwi mundu okwahurutana uguo okwahurutana ugeta borithi riu adjustagwo uguo na ukarora kana ni handu agitukagira maturera tona maturera kwi turere hitukaga gwaku bara ukaigua ni inainia nyumba yaku yothe ona no irehe false alarm riu icio ciikagirwo dirisha-ini yakwa ciitagwo electronic vibration sensor ithie kuria mtaani kukirutagira wira ungiuka tuciita VS vibration sensor riu murango ndakwa ni MC dirisha-ini na VS
wikagirwo ndirica-inĩ na weka wayo ũngĩrũkia ndirica kana ũkĩrutĩte pati ũguo andũ mareciria ũgĩtua tu kũgũtha hanini ĩkarĩria kĩng'ora ĩkaiga atĩrĩrĩ ĩkarĩria kĩng'ora na ĩka-indicate ona yako ndakwa nĩ ĩkoragwo tena thimũ ĩgakwĩra ndirica ya riko nĩ mũndũ ũraingĩra forcefully ũkamenya nĩ ndirica ya riko angorwo ĩna kamera ũrore angorwo wĩ nyũmba no gĩthiĩ hau na njũgũma ũgĩeterere ĩni kana angorwo wĩ license gũkorwo na firearm ũthiĩ hau mũgĩcemanie ũgageka ingiugaga kacha kacha ũroirie riko yagũthwo ya bedroom yagũthwo yaku na ĩno nacio cikagĩrwo ndirica ciothe irigicĩirie nyũmba kuna mũtambo tũtigĩti wa nyũmba thĩinĩ ĩni mapia macio gũkwĩra ndũkĩreke tũikĩrie tũgũcokerie tũhe ũhoro wa MPR nĩguo mĩta PIR ngai wa igũrũ passing infrared Everoni rwaigua githoko kiria giguku nakwira mitambo ino no gitume wicirie he kanitha kangi karathomwo kwa neighbor waku no Ugitiri araikorwo akigacirithia tobe tuikirie o hanini tuna mutaramu wa security systems kana wa mitambo ya Ugitiri no Kevin GACUNGA kuma koro kwa AFROSONIC systems aya nena makoro mai wikirira mitambo ya Ugitiri gutigirira gwaku kore uraikara ni makorwo kana wakorwo ukigacirithia Ugitiri na njira igwete tobe tuikirie tugicokereria tumenye kiuga atwira ni PIR niki tondu akigua ndebo icio cia ingi hoguo kamenya ni githungu na kioke atutaurire na Gikuyu ri mitambo no irutaga wira atia na ni iriku ni tucokereria twambe tuikirie tucokererie twambe tuhe bill imwe kana igiri